TV wega umaga na muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo Doxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. 2025 nĩ mwaka ũiyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wĩ ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno. Na nĩkĩo rĩu Maliland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Nĩ 50 by 100 in size, nĩ hutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha 290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi 100 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farothi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no nginya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. No mage kinye movia negai rekwege tuage turo kiayongo roine siaro mereriayo gituro yakuga ivenye wito mweteo wito ga ivenye waku amokera ogocio yo mwathi wako getoga kiawela kuri uria muru newega we motu oheri tenene rio ritwa riaku. Daneka maweko maria mawega makiaga uthogorera thasiaku gongona yejino niegekeruta bigwire giaga gugikinyanira nĩ tondũ wa wendo waku ti wakwa kĩruta igongona
ugocio yo mwathi wakwa gitoga kiwega kuri uria muru ni wega we mutu wa heri tenena rio ritwa riaku Tugi utafueragia mehine wewendo twikanagia urikuine nongehia akihomio tugi waku kanawa ganu wakiohomio thigu wegai weiganetio rio wiki wimuta borokorio tagathira mwihoko wadorere ciothe ciathe ndagutha aya mwathi uri wa mwanya amukira ugocio yo mwathi wakwa gitoga kiwega kuri uria muru ni wega we mutu wa heri tenena rio ritwa riaku Koronie deronyine gekenake korode rohuje nige hujake twekete rureme rwakwa mwathani gutora mwakwane tondu ni utoire mwathani wenewe uhoro ria mwega ukite kuri uria ukwite mehia-ine gutura rigatwika ritwa rito mwathiwe tene urokigocagwo amukira ugocio yo mwathi wakwa gitoga kiwega kuri uria muru ni wega we mutu wa heri tenena rio ritwa riaku Mwariri ni wega Ngai we uturaga mindi na mindi we utatiagira andu mauthi Jehova Ngai mwathani tene na tene nirio ritwa riaku miaraho ya umuthi rucini rwa umuthi no tuko wa umuthi o kuria mwathani uhotithitie mundu waku akorwo Jehova ni wega ni tondu wa gukorwo hamwe na ithui thiini wa kigongona-ini giki ni wega ni tondu wa utauku na unene wa ritwa riaku ni wega ni tondu wa mihomo ya muoyo ni wega ni tondu wa kurwa bara citu ni wega ni tondu wa gutugitira ruo na maithori na kieha iguru ria miturire ya andu aingi Jehova aria matigitwo ni andu na aria magereire maundu maritu ukahoreria no komiriria ngoro ciao undu uyu tugagwita we Ebeneza ha tukinyite ritwa riaku ritio na rinenehe Jehova ni twerekereria na kuri we tukiaria kiugo giaku kuri andu aku reke wega na utauku waku ukorwo hamwe na ithui na wandu aku Jehova umekire utauku na mbugwiro no menyi Jehova wa kumenya kiugo giaku na kugia na revelation na mwathani thiini wa ritwa riaku itheru na rio riera riri ihoro ni wega waku urekererio honio no gurio kuri andu aku na meciria magoro cia andu aku maihurwo ni thayu ni tondu ni we Jehova Shalom Ngai thayu witu ni twagutia na twakwambararia na ni wega ni waku Ngai na wa murugo Jesu Kristo na wa roho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 Wow, thank you so much. Mureri wa Barathi wa Thayu TV haria hothe uratwa mukirori. Umuthi ni muthenya wa Wednesday ya tariki 26 mweri wa tija thiku igiri tugire uhoro uguo niguo February itu ya tiriheka. No ni ngatho ngucokia ni undu waku we ukoretwo na ithuĩ kuma riria mwaka ũyũ wambĩrĩirie nginyagia mahinda-inĩ maya na niĩ no wega ngwĩre atĩ ndukareke mwaka ũyũ ningĩ ũthire ũtekĩte kaũndũ kuona twaingĩra rĩu
almost turorete riu kuota yaguo ya mwaka turorete kuota ya mwaka uguo no wega ugitigirire heka undu ureka at least nigetha ndugakihetukwo uguo na mwaka uyu Geithia mundu gwitwo Regina David ndamwone rikitie kuingira Rose Waithira, Jenny Joki na Joyce Magere, Shiko Brig, Beatrice Joki, Shiromai na Jackie Duncan, mundu gwitwo Grace Wangari, Daughter of Zion, Justina Ngena, Blessed Lucy, Motota Shiro, Mary Princess Eare Bicenta, mundu gwitwo Kevo Kevo, Jacqueline Mumbi, Shix Kapienga, Hen Alice Buyoya onaenda kuona guko. Asante sana niko shagura gukoronge twirorera miara huko kana huwaini kana rushini rwa muthi kuringana na haria urerorera uri. Thank you Jackie Duncan we kuria Mombatha utugeithirie timu yothe ya kuria mwana wa Gicwaini. Itogoretwe ni murata witu twathiete kuona ndirikana hindi twathiete tukiumo maridi tugioka ginya Mombatha etagwo ati etagwo inde Asha ndiri tukiendia maridi ri tuimite maridi tugoka othe we nginya Mombatha kuhoera mutumia fulani tucoka tugicoka ni riganeire oh my goodness oh my goodness akegeitheke haria ri kina inde na aria angi yothe akina hekere tugaturumagirira muno getagwo riri Nish Mwangi kainite rwimbo retagwo hau nginyite ndihota guthie na mbere ndihota gwitongoria ndongoria we na bede tugocoka kwambia guthaka rwimbo guku. It's a very nice song, very sweet song. Utagwo wari mwaga muno wariganeire wetagwo Isaac Karanja yari na kiheo hindi imwe ai ni rero rwimbo rumwe na akigura ngita na keyboard ndine kwatwa sirio ku by the way ndirutagwo muthenya kini citirire ingira wega okay Wagithio ni Catherine Makoha mundu gwitwa Ithanjo wa Kagwe hena Margaret Moranga nimeingia hata mimi mundu gwitwa Catherine Makoha dakiri kule Katal Doha na atwethere muiritu witagwo Rose Dunge by the way ngoretwo na ngugete ne gukurio mundu ona mundu ndera atiriri mundu atuma nake ngioka juria atiriri na Dunge arienda wapi. We need to find out. Damero na ninde gubangite muthiko thikoria. Rose Dunge ni mwari wa Mushimuri. Mutheo ule wetagwo Mushimuri wa haria Keno ule waregire kuhurukia mwana wake until today. 2 years later mwana wake ndare hurukia rio Kenyatta Mboshari. Wow. Koguo mujethere kuria mundu gwitwo Rose Dunge athire. Let's find out. Tondu no amenya kwa jari wi bururi bene. Bururi bene kwa ja wogeni. Ni wega tumenye. Margaret Moranga ekure Italy na turakithie na mbere na kuhoera Pope. Ngai athi na mbere kumuhotanira. Negwa. Na mukinyeria wega wake. Very true. Na hindi agogakinya gwa akihuruka. Mugotie mundu turaga thino ta ihiga. Yes. Akahurukia thino wa mwathani. Negwa. Tondu hujene turikagia uru muno. Turakwa mwathani tuteaga Ngai atigaretie mundu atigaretie thiko. Negwa. Na tondu kiugo kia muthe ndira ni kirahutia men and women of God. Haya tugoka hau Nancy Mwai thank you Minister Jane Kiruga itheka muno makiri greetings to you over there twagitheka Emi Robert yona ke guku ni twagitheka muno makiri Elizabeth Gojire kule Pakistan. Pakistan ni muchere woimaga ku. Pakistan ni muchere. Tureto muchere wa Pakistan wi agaiho. Tuzona menya wa moya wicama. Duta mama ke Yano Silva thank you so much. Kudomwe na ako sawa. Rose Dunge kuna mahali niona comment yake so ako sawa. Very good. Asante sana. Good. Nure. Ndari habirwo imwe tuigie thiini wa kiugo. Na gukuririkania ati tabarire eno erugamirĩirwo ni Express Terrazzo Center gwa kahinda karaya matuko-ini manzo guothe bũrũri-inĩ marekĩra guothe macukuru mothe ũrona magĩkĩrwo Terrazzo ũcio nĩ wĩra wa Express Terrazzo Center ma petrol station na makanitha na ma apartment maya tũkomboraga ma gũikara mothe nĩ mekagĩrwo Terrazzo na rĩu Express Terrazzo Center imena package njega mũno mũno makĩria kwĩ mũndũ wothe ũraka indo icio ciothe ndagweta akorwo nĩ ũraka thibitarĩ hostel akorwo nĩ ũraka mũciĩ waku wa gũikara
angikorwo ni uraka kindu gigwitwo fegi kana kiganda kana go down aria na Express Terrazzo Center marina rori ya gukurehera materials na magacoka magwikira installation. Ungikorwo nduri na wina mafundi no makurehere materials koguo to nginya ukorwo ati wina undu ucio wa gukitindo kimaka na gutiri handu matangiuka kana wi kuria Mwembe tayari turoka nginya ku Mwembe tayari kana okorwo wi kuria kare mamutiume na Ikuru tuguka nginya ku kana ni kuria kare Ndundu gakoragwo ku ndika ne kare ndondo kana kare Ndundu kia buka ndiko nginya kare ndondo ge gatundu kana kia ngwaci kuria mwana wa Kirinyaga kuguo thene tuguka kuguo atiri handu tagikira Terrazzo thiini wa bũrũri witu wa Kenya na kuguo Express Terrazzo Center iko wina mwako mahurire na beno nigetha mwaranirie moke site mathime na macoke oho magwikirire Terrazzo mena mahua mathaka maria mangigwikirira thiini wa floor stairs ni guku nja car wash parking area na kuguo the oya namba ya thimu mahurire thaa ici 0798 333 0798 mahurire thaa ici nigetha mubangane uri utene kugwiko ni urambia gwaka kana wi mwako gatagati kana kurikio rarikia araniria na Express Terrazzo Center ohono kugia na mweka wa kugura kindu gigwitwo granite riu ni marakwenderia granite na andu aria makinyete ha gwikira icuhi ona mario na mweke mwega wa kwaria na Express Terrazzo Center nigetha mabangwo na yunayo undu ucio korwo uri mwega koguo aria na Express Terrazzo Center kutukira 0798333000 kana machere Eastern Bypass area ya Kamakis o haria karuguru barabara-ini ya Eastern Bypass wahituka RFH Hospital ni ukumona hau mubangane nao maundu macio makorwo mega thank you Eliza wana rumoronda kuona guku mwina Tabitha Dongo haria Tabik Hardware haria Umoja haria Utaring salimike sana no mano athondeka roka na ni endagia cuma geithike muno yes mwathani amukire rosi amen ndoka ndi muhonoku amuthithie na ciugo nyingi nigwa na ngori kalenda that when is area gitigeno rathirire area ngi ngikorwo ndakwira kaundu ka ngorire ndo ndakwirire ndokerire tikiroto oya na tikioneki tondu nigukira ndokerire kwari thaa 7 ngithiriko tukanjori wa ngaro yari ko mundu ndagia mutumia utuku ndathiriko ngitahia mai ndatahia mai ngicoka ndio niguo ndageire na encounter with God kugo gikendera ndo tikeroto gucio ndasheire nawe yes na ngiciana kibishop na njirite na hunjia ngi na ria ndacokire riko ngicoka bedroom uguo niguo ndahanire nitakuoyo ndoiro no ni ndeo na uria ndari na ndio niguo ndonire ne thirathira wari kana nginya haria ndakuria ndakuonire yes na ngiona hindi oro rapture take praise na maundu macio magigika maundu mari maingi muno na andu ingi muno magitigwo na ingi magitikirika nukurika ngekwira murata wito na yo ngidonie ni atigwo na ni twari na kiha muno ndagagitigwo undu ucio rathira urecokera ringi no cio ngi uroka hwai ndauma kanitha ndiahota kuhinguria maitho uri wakora kirundu gitari gia kawaida undu utari wakorana ngikinya na ndo guti mundu ndari na kendi muhwai mundu ngiwa ni ndari na ke na kuria ndu ndahingire tondu kuria ndu maretereire na that way I had an encounter with God and the encounter that I had it is a great warning to the body of tondu ngora gina mutungatiri ndakore haria dauma uria mundu agia na itawa encounter ni kugatia what do we call it now encounter nita experience na neho undu ucio ekika ndero okigo giki inga kihunjiri guku o down February kiambiriria no December tondu twarikia kuruga mwaka hindi niguo Ngai andomire kuria hunjia na andu a Ngai na twahunjia tu na andu a Ngai no ru ngicoka nie ta mundu ngi ta kamucemani ngikiuga riu mundu ta Farothi arenda kuhunjiria uria arenda mundu ta Pastor Garoi arenda guikara uria arenda na mundu ta Camilas kana wa Boy Camilas marenda mahunjirio uria marenda riu ngiona ndahota kuhitani na ashirika ndahota kuhitani na andu na ngikiuga kiugo kiu ndigo kiaria but today it was a great warning. I come and speak what God uria Ngai arenda na uria Ngai acirite na turaruta thiini wa Biblia tondu handu nitukinyite handu ithuĩ ta ndungata cia Ngai tukehera kindu gitagwo gwika uria Ngai endaga tugeka uria andu mendaga
wina kanitha no urenda kuhunjiria andu uria mendaga no ti uria Ngai arenda. Tugacoka tukaheana ni tukauga atiriri Ngai aranjariria na ti Ngai. Mwathani Ngai agoce. Tondu ngirora nginya thiini wa kuguririo imwe kurutia mwari wa igiri hindi yo mundu etagwo Johana onire Ngai. Biblia yuga atiriri thiini wa muturire wake arikia kuona Ngai agwa maguru-ini make mundu ucio Ngai akigia na gwitigira ne Ngai wamwiraga atige gwitigira akigia na kuinaina furuthi akikondu ni maraticwo ni homo hibris ino iraumirire na Turukana ri ni Mandera iyo eti iraumirire ndona nginya game ne marenda guteithio no thuthuria nigetha mamenye riri magwika ati haria gwakinya nginya cibu wako atwarwo ndurari undu mwega urari undu ina kimako kinene muno no ndu ina kiha kiingi muno no ruona kuhana uguo ri maundu macio ni Ngai warathire maundu macio magukina ndio ndieta ndagutumira acha ni gike kirona kire ni uyu aya ndona nginya namba ya cibu ino report ya borithi na cibu. It was reported this station area assistant chief namba andu aya nio tugucoka kurana Kenya Leo na nene ina futi 10 wewe ina futi shikana wewe ina 5.7 7 or 0.8 hawo no yo moduli ina futi 10 no na nini maita meri lule warora maundu mare marekeka ri na nona ndare manyoya so ndenda kwa chifu no retire andu a KWS na nginya thaisi KWS maraigania mutitu la kipia nironia nyokere ironekanire nako itare yonekana maundu mare monekanite kuri Australia no Biblia ni aritie thiini wa page ta 10 maundu maronia ma Australia roa hoiro sisi rora iria-ini ina thikando ya barabara. Biblia ni arathite horo wa Leviathan nyokeo nene kaumira the beast na negatuma nyamu cia iria-ini ciora iria-ini cigethe thayu kuria kuguo no marigiririo na ngiuka kwaria ndenda kwira andu Ngai ni wega tuthie bado thini guthomera kiugo kia Ngai omothe chapter nyingi na ndiona ngwicingo hutia ndeka 5 tondu tukororaga maundu maya horo wa warning ya Ngai na nigetha andu a Ngai na hunjia ndimatongoretie ni kihunjia giothe neni nyamba kwihunjia gikone kia ngoma gikone kia shaitani gikone gia ki no nginya kiambe kinjaririe to my life that I may bring the transformation to the society na that transformation kuria na Ngai ni kwenda arenda kanitha wake omucokerere na roho mutheru ena ruo ni tondu wa kanitha wake ndendo nyite ciugo ici Ngai ena ruo ni kanitha wake ni arenda kanitha wake omucokerere na roho mutheru ena maithori na riri roho mutheru arikia kugirikana kurira ni tondu wa kanitha wake ri roho mutheru ehera kanitha utigagwo wi wika kana ugatigwo wi wika na kanitha ndende ndiaria horo wa kanitha wa Kingdom Seekers Glorious ndiaria horo wa pepa ndiaria horo wa Kristo ndiaria horo wa deliverance ndienda kwaria horo wa kanitha wa Kristo ariguo nie nawe na mwiroreri uyu uratuirorera no niguo Ngai arenda kanitha wake na hii it is a great warning na ino ndakwira kiugo gikira kiunjagia January no ngitigira ta mundu tondu woka wera mundu ri andu ndiona marenda kuhunjiria uria marenda guikara uria marenda gwikira uria marenda na wahunjia magitiga Ngai uria wama na magitiga kigongona makenie andu makenie muingi na meige magacire muturire-ini wao bwana apewe sifa sana this kanitha is no longer church ino ni turazo ni express turazo muigwa to express turazo ni asa 5 muturire-ini wake kuguo ri kanitha wa Ngai ni arenda gucokerio nigetha kiria Ngai akoheire ugage kio baruthi ni tuthi thiini wa kuguririo igire kurutia mwandu emwe na ndoka kumurega kiugo giki ni Ngai waheire o January ngigikirira kuma 3 weeks ngigia na encounter na kuria andu ndacirire nao na ngiuka na ngicea na baruthi undu uria nda encounter ndwari kiroto nie ndaumite ore mundu athia ngitahia mai na ngitua gucoka bedroom niho twatunganiire na Ngai the same tonight undu uria twatwarana nake the whole night it was not easy ogra ready na tumira ndo message ira ndo magira ndo message roshini nigetha Ngai ena ruo na arenda kanitha wake mucokerere na keroho wa Ngai ena maithori thomera kanitha wa Efeso 2 Corinthians chapter 1 natocoka nau kuguriria igiri kurutia na yemwe
kuri muraika wa kanitha wa Efeso mwandikire atiriri ici nicio ciugo cia uria unyitite njata icio mugwanja na guoko gwake kwa urio uria thiagira miti-ini yo mugwanja ya thahabu ya kuigirira matawa ni njui ciiko ciaku ona wira waku muritu ona ukiririria waku ni njui ati ndungikiririria andu aria aganu na ati andu aria moigaga ni atumwo no ti atumwo no amageririe kuo kora ndo maita atumwo na ti atumwo na ukimenya ati ni amaheni ni ukiririirie no komeriria mathina ni undu wa ritwa riakwa na nduri wanoga no riri undu uria gugucukira ni atiriri ni watigire guikara na wendani uria wari naguo mbere ririkana kuria umite ukagwa werire ucoke wike maundu maria wekaga mbere waga kwirira ninguka kuri we na njeherie muti waku wa kuigirira tawa kuma handu hagu nego no riri waga kwirira ni ndoka kweheria ki muti wa tawa muti wa tawa ni kiheo kiria Ngai akunengerire ni grace iria Ngai akunengerire na Ngai arandika andikira muraika wa kanitha wa Efeso kugo uyu ni muhunjia Ngai wega mutungatiri tari muraika wa kundu tondu wahuthagira ta mutumwa wake akiandikira kanitha wa Efeso akimwira atiriri ni njui ciiko ciaku ni njui uria wanaherithika ni ministry ni njui uria wana nyururio ni njui ndwendanite nacio metuaga ni atumwo na tio no Ngai akauga atiriri he undu umwe ngugucukira he wendo wanyendete naguo andaruga wendo wa andu na unjia mathondeke kiugo kiu wega barothi kama wina ya Githwahili ni ukigwa Biblia yauga uliacha kufanya vile ulikuwa unafanya mwanzo no atigire kunyenda uria wanyendete mbere na ndienda kwariria muhunjia ndematongoretie na unjia riangi atungatiri na andu akanitha na toaya tondu ithuothe unae barothi we ndungata ya Ngai no anyita o mundu yaria atungataga o mundu he grace iria hetwo na kiro mutheru akirira Jesu akirira kiuga atiriri ni njui mathina maku mothe no he handu hakinyire ugitiga gweka uria wekaga tene ugitiga wendo uria wanyendete naguo riria wandungatagira na maithori riria wandungatagira na kieha riria wandungatagira wina ruo no kuma riria wambiri kugacira muturire-ini waku ukindiga na ndio ndenda kwira ndungata nyingi muno cia Ngai kuri andu mariragira Ngai riu thaici barothi ni matigire gwika uria mekaga tene kanitha thaici marenda makenia barothi marenda makenia muthamaki wa bururi ndakenirio ni Bishop Rai na umwire ndamugeithia haria ari tondu wina namba yake na ni agenetie muno ni wega tigai andu ni makenia na ni akenendo gukunja ni undu wake hekindu turabatara thiini wa Ngai tondu kiria andu mwatigire wendo wake ambiriria we mwendete naguo Ngai muturire wagacira kana mwakorana na andu kana mugakorana na indo thiini wa miturire yanyu Biblia yauga atiri ni ndoi thiini uria wari naguo but ni undu ngugucukira no watigire wendo uria wanyendete naguo na ndio ndenda kwira hunjia my brethren go back to the crossroad ahunjia aini ahoi andu matungataga kigongona-ini andu aria maigua kiugo kia Ngai mundu wothe ugaga ni mwana wa Ngai haha ucokerere undu uria wekaga kiambiriria Biblia yauga waga gwika uguo I'm coming to you na kiria barothi ugwati ukoragwo ati Ngai eheria grace yake kiheo gitithiraga no ngikora urari munabii ndurirathaga maundu ma Ngai negwa ni urirathaga no ndurirathaga maundu ma Ngai urirathaga maundu maria no arika munabii mukuru thiini wa Biblia wambia mwini wa nyimbo cia gospel ciathira ukauga na nyimbo cia gospel cia thiko ici ndaithira uhoro wothe iguri gitiragucia kama gutukuina rimo gutiraria kona wakinya guko Kenya benjina makara mundu ngati ukona wagucina makara do you can understand ukona atiriri guote no thigurutira rutirare mbeca no ingirutarwa Kenya benjina makara rodo warehe kindu na ndikyo ini marero ni Ngai ndamuthaitha tondu na ndi ndungata cia Ngai macoke wendo uria mari naguo wa Ngai wake abiri and this is a great warning even to the bishop and the pastors and apostles ne kuri mambiriria wega na Ngai ni kuri metigirite Ngai ni kuri mamanitie Ngai na ngoro na Ngai no ni gwakinyire handu na Ngai enaguo na ni akweheria tawa wake thina eheria tawa wake we ndu kamenya ni ithu tukambi kumenya iguru ria muturire waku nego
ndio tugathi kumenya na tugefa ruthiri arari muini no riu ni ambiko ina cia Sakura nyimbo ni ambiko ina cia mataro wega ni ndire muini ni ambiko ina nyimbo cia mataro uratu inithagia nyimbo kauga atiriri njira cia moyo-ini ni uthingu no theru no horo ama no wana gwathukari ukona kenyine rwa kumireria andu ngai kendo matikone ta dorire matikone ta dorire nyebe njike uria redeem wewe urenda kwiridim na kwiribariba no ndwamenya ati ndikike heri kana kegutha ka worship kamwe nyambe njokerere andu ona wako thakatira shida na nikirona atiriri we have become a storytellers to tuikite storytellers uria twakui uria mwatwaranaga na ngai nyimbo ciaku cia kiambiriria no riu kira kira tuma nginya uhitio na gitire na maguru tondu nginya wimbo urauga wakiria ati he we ati no raia ni rakwamukiria you know renda we rathi makiria ndurenda wendi wa ngai urenda gukenia andu koguo weheria kiria ngai amukagiria wega uguka he kiria raia renda weherire kwa ngai ugithi kwa andu koguo tundu raia ni rakenio reke rwimbo gaku wega magika challenge TikTok ri guge bas iyo ni raini ria ngugera iyo ni raini roka ukihera kwa ngai ugicoka kwa andu ndwathire kwa ngoma tondu na twarora ri turagwetha kwa ngoma nini tugakuona kuota no ugacoka kuri andu riu tutukanirie hau gatagati tutirameka wi kwa ngai kwa ngoma kana kuri andu tondu ni weherire haria ngai witu endaga na ni ndenda kwira mundu wa ngai na nikiona maundu maingi maskando na maundu mena uritu tondu andu aya ni maregire ndungata cia ngai ni ciaregire gwika uria ciekaga kiambiriria igitongorio ni mundu igitongorio ni mwiri na wanyiriire hindi ingi turari na mai mahiu wanyiriire ukira ati mwiri na kwenda kwaguo tigatigwa guku thi igatigwo guku thi we no uranjirire ati mwiri na kwenda kwaguo igatigwo guku thi no ni wehera kwa ngai no wathi kuri andu ake njoronia ngehunjia Sunday gwitu kanitha-ini ndio ndia hunjagia the secret of worship na ndia mushirika ingekaigwo kenia budu ni ndukania budu na ndukandehere mbeca we ndio uthathairie ngai we igo ni kuhehe ngai tigana na Dr. Garoi because I know the nature of a Christianity. Sure. The Christianity life tiere andu mareciria biblia yugire thino ngeguthura wekire undu ucio meciria-ini maku no ti ndiraguthura na maundu maria ureka iraguthura ni tondu wa gutwarana na ngai no riu thino iraguthura ni undu wa kibaruthi iraguthura ni waganu waku iraguthura ni mehia maku iraguthura andu magaguthura ni maundu maku no biblia yugire keep this in your mind ndio thino ikaguthura wambe umenye ni yambire kumena mbere so undu wa mbere na wambi ya mbere andu ngai ahunjia tungatiri aini anabii ona thaa ici ndona nginya mundu ni akira akaumira TikTok ni kuratha na akauga ni ngai umwaririe na ti ngai bwana apokee sifa sana hani ndenda kwira andu ngai God is giving you a warning na nona nginya kahinda turariho handu ha muhunjia na kanitha arathe uria ngai arenda araingirira ahunjia ria ngai na magwetaga na ritwa ngania wa maridi ngania wa ngania no ngai arenda atiriri nini ni ngutumite nini ni nguthurite nini ni ngucagurite heke ni kema baruthi wagirire ku understand thino wa muturire waku na nikirona kugite na doctrine litu nginya andu makambia kwa abudu araika na no amenya araika ni aba operataga in araika okay Colossians ndikwenda kwaria kiugo kiu thini wa Colossians 2:18 no mathome kana baruthi mathomere Colossians 2:18 nigetha mundu wa ngai wiigwe wa kanitha wa Kristo wiigwe wa mwiri wa Kristo ngai uria tutungatagira uria renda fruthi kanitha mundu ndahingũria atiri ikorwo ya husband and wife and co-advocate icio ni aciaga Kenya advocate bwana apokee sifa sana but the church is a place of worship kanitha ni handu ha guthathaia ngai no ti handu ha thituko na sarakasi na ti handu ha gwikirwo kadabra hujia thingu wa guthia wa gutigara tondu kuri matigari ma Jehova no ndukaumire ota koro ya andu ukeni andu uriganirwo ni ngai tathikiriria andu aya marathagira andu ohoro makimonagia icioneki cia raika ati woigaha Colossians chapter 2:18 Colossians chapter 2 haya
na ndeyake na tonde ona kwina ini na tugatire maratuthikiriria aini matogeretio ni Eliza na Rumoro hoda kuigwa Eliza na Rumoro atiga kuga atikire atiga kuida gospel igwa rurungine rwo atigi oigwa ikia Colossians chapter 2 from verse 18 athomera kiugo kiu nigetha andu mamenye atiri ona munabii wi haha atwire ndumiriri yake kuria yuma mutikanareke mundu ona uriku uria wendete gwitua muhoreri na akahoyaga araika atuma mutunywo kiheo kiria mutanyite kuona kugo he mundu ngioka muhoreri na hoyaga araika akamira muraika nyonirie muraika njirire muraika anjorotithirie muraika anjerekeirie tuthomere mundu ta ucio nia mucio atumaga mutunywo iheo ni ataragiria na njira nene maundu maria onete na mweciriria wake utari wa kiroho ugatuma etie ni undu wa meciria make ma tuhu ndio kayo nyita kiyo kiu atunyaga andu iheo cia Ngai agacoka kabikurathira andu na meciria make na kiria rona na kiria rathugunda ndikaro nyita kiyo kiu na giki ndenda gukania na biothe na muthikiriria thiini wa ritwa ria Jesu na gwitu kanitha tune na nabii wanakinya gwitu kaigwa roharia na mwena uria ni mimi Mungu no biblia ugatiriri munabii wothe angigakwira ni muraika mwariirie ucio ti Ngai are you from second heaven from the foreign angels na rimonaga no undu ucio agatuma tutunywo ki iheo cia Ngai ndikaro nyita kiuki tarekethome ya Githweri mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Baruni watu babera kiroki. Diga no igo gwati. Na this is a warning Ngai arahe. Ona nabii agwitu kanitha-ini. To gwitu turi nabii. Yes. Ona ni ndawa iro ni akibishop. Au ma Israeli yokiria kenjeta akijira atiri Ngai ajira kuma muthi you apostle and a prophet and the nations are waiting for you. No bibia nga mundu ucio ndakana be gwitwa muhore. Acoke mwire muraika anyonirie ni akamutunyithia iheo cia Ngai. Acoke amurathire maundu kuringana meciria make na kuringana uria arona. Ndikanyita kigo kiu. Na faruthi ni ndaguthaitha na unjere meha. Ndukana situation na circumstance. No ndika hindi ya kiria ya eta watu Maraga. Sunday ndio ngehunjia mahunjiria ati hindi Uhuru anarifairwa mena Ruto. Amesema Mungu atakuja na fire kama Orengo. Ashoki anarifae ucio ni meciria ma mundu. No ngenyerenda warie kiria renda ihinda riria riagirire. Faruthi ukiambia wahunjagio thingu. Hero boy neto ni warukeni na no arwikiraga muno indi urenda gututema arika watu ikiragira muno ati ndwari witu ona mawe ndwari witu ni thina wa gutwite witu ndwari witu ona rira wariraga ni thina wa gutwite muthingu ndegwira mukiuga tha ici ndukambe gutambura muthuri waku kana mutumia waku nyoge kanyamu anema Bwana apokee sifa sana. Amen. Tondu thaiciri kwi mundu wonekanagia muthingu tondu wa thina kwi muhunjio hunjagia no thingu no theru tondu wa thina no riria Ngai akamuhe ono ko ne ati ministry imebadilika. Na ndio Ngai arera kanitha wa Efeso njokererai mwareka gwika uguo ni ngoheria ni tondu wa munara wa tayangu andu aya ni mbotiga matigire uria mendete Ngai andu aya tikindu mehia mekire tigotharia matharitie tikuraga na moraganite tikuia maiyite gutiririo na kuria aragurika na kuriago kiria mekite ndikimwe tu gutiga uria mekaga kiambiriria riria matwaranaga na Ngai. Yes. Magitiga mundu wendete Ngai mundu wemiranetie ngoro na Ngai neta Eliza na Rumoro athire Burundi ayuka gukora tugeithagia turaga how are you no ngemugeithirie tene akwira tumukumia Yesu Kristo tumukumia hinde ciothe na gakuruta wira wa kathira munene ne wa Yesu roka na njira ya Maria moria athi Burundi ni gwauga ni orire no moria rutete nyimbo cigana kuma athi Burundi ni mwana witu ikada nere gakurekereria wimbo kweli nararekereirie rungi juice nararekereirie ngure kuga atiriri he kindu Ngai ararora. Yes. Warning
atungatĩri kana men and the women of God go back to the crossroad. Coka magomano-inĩ ma njĩra. Nĩ ũĩ biũ harĩa mũranĩirwo na Ngai. Nĩ ũĩ harĩa watigire njĩra cia Ngai. Nĩ ũĩ harĩa mwaumĩranagia ngoro na Ngai. Coka tu mũndũ wa Ngai. Ona korwo andũ othe matukania, ona korwo kwagĩa mbara, ona korwo kwagĩa ruo, ona korwo nĩ andũ igana mahĩngĩcirwo nĩ media. They were generous to God. They were serving God. They were seeking the face of God. Nĩ kama tumia mwahũrĩire thimũ ndĩ akijeni ndatuire gũthiĩ kanitha ngĩmũũri nĩkĩ maũndũ marĩa twamenya tũtwara ũĩ koguo hunjia othe Kenya mũkorwo mwĩ ndaimono ndĩmwĩra nginya niĩ ndinauga we hunjia othe Kenya makorwo me ndaimono ngĩkĩmũũria Ngai nĩ agĩtwĩkire ndaimono coka kanitha tigana na hunjia cio ndaimono tondũ kĩa mbere ndũkarathimwo ndũkorio mũhunjia wanyu ndũkorio mamu wanyu ndũkorio mũtumia ndũkorio mũthuri ndũkorio wĩra kĩrĩa ũkorio nĩ kana nĩ ũgatuĩka my faithful servant. Igũrũ gũtirĩ pastor, igũrũ gũtirĩ bishop, igũrũ gũtirĩ deacon, igũrũ gũtirĩ marĩtwa maya twĩtanaga gũkũ thĩ. Biblia yuga welcome home my faithful servant. Lakini nĩ Biblia gĩthore yuga maonyo dhidi ya walimu waongo. Maonyo dhidi ya walimu waongo. Ndio kana utabiti mwega mũno. Maonyo ya walimu waongo. Na nĩ ũndenda kwĩra andũ a Ngai barothi. I wish nginya njĩrire Ngai ũregire kũhe barothi oke atarĩrie andũ niĩ andũ nĩ mamenyerete mĩtambo-inĩ na nĩ wanjaririe Januari no ndarora nĩ angwĩra nĩ a mũndũ wĩtagwo bishop witũ wĩtagwo atĩa acio nĩ a Grace atũthiĩ wĩre Grace ũmwĩre atĩ Grace Waithaka kũhana kana ũkore andũ Waithaka ũmwĩre kũhana agũkwĩra tafadhali ngehereria ũkĩ na ngobra you understand rĩu nĩ niĩ Ngai atĩrĩ this message ni ahunjia rĩ kũngwĩra lakini wathi Biblia kauga atĩrĩrĩ andũ acio mararatha mohoro ti ndĩmahete mararatha kũringana na ũrĩa marona ahunjia tũraria kĩrĩa tũrona nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũngĩrũgama mbere ya president amwĩre president nĩ tũrora nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũngĩra president na ĩno nĩyo njĩra ya ũthingu nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩratha auge maũndũ maya no nginya monekane ndio maũndũ maya no nginya mũndũ wa Ngai atũteithie no nginya renda we go back to him kĩheo gĩtindiraga barothi nyambi kũnyua thaa ici ndĩrĩcirathaga tu ndĩrĩkagia kĩoni na ndĩrĩũkanga kwĩra he kairĩtu kaumĩte Paulo thutha na kakaratha maũndũ makahinga mũthenya ũmwe Paulo after many years ti mũthenya ũmwe after many years Paulo akĩrora kairĩtu kau akĩmenya kairĩtu gaka karutaga ũhoro haha watũthomera Colossians Paulo agĩkae hũgũkĩra agĩgakũma agĩkera atĩrĩrĩ from now roho ũcio wa familiar spirit wehere thĩinĩ waku nĩho Paulo na Sila maingĩrĩirie thĩinĩ wa korokoro na nĩ ũndũ nĩ mũndũ wa Ngai ririkana ũrĩa mwatwaranaga na Ngai mũndũ wa Ngai ndagũthaitha onyo dhidi ya walimu waongo nĩguo ya barothi ĩrauga onyo dhidi ya walimu wenye uongo na Biblia yuga atĩrĩrĩ maugaga matungatĩirwo nĩ araika niĩ nĩ ngwĩraga barothi ona ashirika akwa nĩ moĩ ũngĩũka ũnjĩre atĩ nĩ mũraika Mikaeli akwĩrire wena nĩ harĩa ndĩ mũhonoku no ngũgũtherwo hĩũthi kũraihu mũno tondũ that is a total lies anabii othe a maheni a marangi marutaga thĩinĩ wa second heaven kama okorwo ndũĩ no ngĩgathi mũhunjia gwakĩrie kando na ya Catholic tondũ ũcio nĩ mũtaratara wao wone mũndũ akũingĩria nyũmba ĩna mũgĩ kana kĩĩ na akie kando mwĩre we na ngoma ciaku mũndeki na ũria andũ aingĩ arĩa manakĩrio kando their right na nĩ ũndenda kwĩra mũndũ wa Ngai cokerera Ngai onani ona barothi the first warning please go back to God weke ũrĩa wekaga tene andũ aya a Efeso ti mehia mekire ti waganu mekire ti kũraga na moraganire no nĩ matigire wendo wa kĩambĩrĩria ũtungata ũrĩa matungataga Ngai nao cokerera ũtungata wa Ngai mũhunjia cokerera ũtungata wa Ngai mũini cokerera ũtungata wa Ngai member of the church niĩ ndiũkĩre mũndũ kũrĩa hunjia no mũririkane mũhunjia ndaheanaga muoyo na ndarĩ wake na ithuĩ nĩ ũkorwo wĩ mũhunjia nĩ muoyo wethaga ta inyuĩ na hunjia ingĩ matigathi matu-inĩ Dr. Njoroge nĩ mũhunjia Dr. Njoroge akora mũhunjia ndamuona gũkũ na igũrũ kiugo ndikũmuonete oke na igũrũ gũkũ ona no ndatigĩire ranchagara manye arũgamĩrĩire ahunjia nake Elisa akarũgamĩrĩra ini meha na nĩ ndamwĩra mũndũ wa Ngai haha hatirĩ shortcut ya gospel hatirĩ bata gũkenia andũ ũkona kanitha wa andũ ngiri igĩrĩ no the mũthiĩ na Johanamu ũkona
kanitha wa andũ ngiri ĩmwe mũthi Johana muothe Sunday wĩra waku hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthimĩra ũmũthĩ kwana atĩ ũmũthĩ chairman charede kwana atĩa kanitha mũtumia fulani ng'ania mũtongoria araugire ona ũkona maandĩko gathĩ mũkanitha-inĩ kauga niĩ mweka haleluya ndĩrenda kwarĩria barũthi gũtiamakania nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio ũkũragĩte ngoro na ũkambi kuga Sharede tũrarĩ nawe aca chairman tũrarĩ nawe no nĩ ndatungatĩrwo ngoro ĩno yaku nĩ nyinamu that is the things no andũ acio ngiri ĩmwe ũkamarekeria kwa Joha kwa ngoma by the way no nĩ a gospel tũtiokaga kũmanĩrĩria gospel ndĩarĩ kũmanĩrĩria sure barũthi gospel yarĩ yũke wĩrire mehia ũtorerie mbara cia thĩ ĩno ũthiĩ matu-inĩ tũthomere thĩinĩ wa tũrore warning ya kerĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio ũngĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ kĩigo ngwendaga gũthomera andũ nĩ ngũmathomera baadaye tũthomere chapter 8 tucoke kũguũrĩrio kũguũrĩrio chapter 2 mũhari wa 8 chapter 2 wa mbere tuona atĩ nĩ andũ arĩa matigire Ngai cokerera Ngai na wambi kũmũtungatĩra kũrĩ mũraika wa kanitha wa Simurina wandĩkĩre atĩrĩrĩ ici nĩcio ciugo cia ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrĩkĩrĩria ũrĩa wakuire na agĩcoka akĩriũka nĩ Jesũ ũrayaria ti mũndũ haha ti Dr. Garoye no nĩ Jesũ ũraria ciugo ici nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku na ũthĩni waku koguo Ngai nĩoĩ mĩnyamaro na ũthĩni waku barũthi icio ti indo cia gũtinda ũkĩrĩra mbere ya Ngai na kĩgerio thie kanitha no ũrĩ gĩtonga nĩ njũĩ ũrĩa ũrumagwo nĩ arĩa moigaga atĩ nĩ Ayahudi no ti Ayahudi cio nĩ ahunjia ũmĩrĩriai na inyuĩ mũtungataga Ngai ũrĩa mũrumagwo nĩ andũ arĩa metuaga nĩ ahonoku na ti ahonoku no nĩ thunagogi ya Saitani metuaga nĩ ahonoku no ti ahonoku nĩ thunagogi ya Saitani koguo andũ aya twĩnao kanitha-inĩ barũthi rĩ andũ arĩa tũratungatĩra rĩ andũ arĩa maratũtungatĩra rĩ andũ arĩa tũraikarania nao rĩ maya gũkorwo ti ahonoku nĩ thunagogi ya Saitani guo njĩra mũcirika ũmenye nĩ gwĩtwo wetirwo ti gwĩtwo twetirwo barũthi we wĩtĩtwo raini ĩyo na nĩ ketwo raini ĩyo koguo ti gwĩtwo twetirwo nĩ gwĩtwo ndetirwo baitha yo ngĩtwo regeri no tũkorwo no tũrakwarĩria bado tondũ ona ũrĩa mwĩte tondũ no menya nĩ mũndũ call David rĩu gĩtwo wetirwo we mũhunjia rĩ ũkĩrega rĩ nĩ kuga mwĩto ũcio no akanjirwo Biblia yuga the gift of God is irrevocable ũguo nĩ kuga atĩ na kĩheo kĩa Ngai gĩtiugũkagwo koguo mũndũ no anyue bangi neke vituko ciothe okorwo nĩ mũnabii agũkarathe na maũndũ macio mahinge nĩ wona harĩa arutaga thĩinĩ wa Colossians chapter 2 from verse 18 ũngĩthoma hau nĩ ũkũhota kũmenya wao koguo ndikahenekanie ũnabii koguo ndikahenekanie ũndũ ũyũ my brother nĩ anyuaga nĩ ũmwe Kamau mwana tũngana nake Kamau anyuaga ekĩra handũ hetagwo Kagis Kamau ambia rwĩmbo coco wa njoka na thũngũrũndũ nĩciũhũgaga gwatuka nake Ngai aroria andũ ake aini makaina makarĩo makaihũrwo na Roho Mũtheru tondũ mũkebe barũthi mũndũ ahana ũũ nĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩihũrio no ndagatige gũtuĩka ngirathi wĩ mũhunjia ona wangane ona ũragane the gift that is irrevocable thĩna nĩ kĩrĩa gĩekĩrwo thĩinĩ waku so no go ndĩ mũhunjia na nĩnjĩkaga vituko ciothe no ndarũgama mbere ya andũ ndiendia andũ inua mikono you may receive the power Roho wa Mungu ako nĩndĩroka ngakwĩra mũro nĩndĩrathiĩ ngeka uchunguzi ngaigua barũthi nĩ agathiĩ hana ngoka mĩtambo-inĩ na barũthi niĩ ndĩarĩirio nĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ handũ fulani na nĩ ũgwĩka ũndũ fulani kuma hĩndĩ ĩyo tũgatige kũrũmĩrĩra Ngai Ibrahimu Itha kana Jakubu tũgakũrũmĩrĩra we thaa ici andũ matirarũmĩrĩra Ngai mararũmĩrĩra andũ nake mũhunjia ndararũmĩrĩra Ngai ararũmĩrĩra andũ nĩ tweherire kwa Ngai na nĩ tweherire kwa ngoma tũgĩthikwo kũrĩ andũ I wish kwa nyuma na time barũthi tũngĩathoma indo ici wone andũ acio hukuo nĩho Ngai aramera ũriũhe kana ũhore okorwo ti ũguo nĩ ngũgũtua kanua-inĩ gako so andũ nĩ maumire kwa ngoma na makiuma kwa Ngai magĩtegwo nĩ Shaitani mathiaga na andũ kanete nĩ ũrĩ Pastor Garoye tondũ nĩ aratha atĩ ta rĩu ũguo ndaumire Germany ngĩũka ngĩra andũ maũndũ ma Amerika marĩa makũmakora
na gutia nini ya wiki gutaurite brere ya mafuriko gutina nini na wiki ithatu nyumba icio itahite ciothe riu ndire haha koguo ndiagĩrĩirwo nĩ gũthima ũtungata wa mũndũ na kũratha ndwagĩrĩire gũthima ũtungata wothe ngwĩre kaũndũ kamwe thĩinĩ wa Samueli Biblia yuga atĩrĩrĩ Daudi acoka Rama gwĩ Samueli Saũlũ akĩigua Daudi gwĩ Samueli agĩtũma jeshi cia mbere ithiĩ kamũrage ciakinya gwa Samueli nĩkĩ ciekire kũnyita raini lina kata raini makirathaga othe marathaga othe yo Saũlũ akĩigua gĩkundi kĩa mbere nĩ kũratha kĩraratha agĩtũma gĩa kerĩ gĩkorage Daudi gĩa kerĩ gĩakinya kĩambire kuga ni babuna kori na mazeria hili bina Daudi ni mfalme Saũlũ akĩigua hapana kĩndũme gĩa gatatũ Ando baga gatatu akĩigua kĩrĩkio kĩuga gũkũhanĩka Saũlũ akĩigua hapana najipeleka mimi mwenyewe ndathi kũrenga mũtwe akinya kũu akĩratha henio ni ũrathiĩ bora tu the gift of God is irrevocable na rĩkĩo andũ mahĩngĩkĩte haha tondũ marauga mũhunjia tu ũrahunjagia Sunday na ndio ũkomete mũtaro akĩnyua mũhunjia nĩ ũraragio nĩ weta andũ maũndũ maya mũhunjia ũyũ tu ũrarĩ na maũndũ maya kĩheo kĩa Ngai barothi angĩkorwo wĩtĩtwo wĩna grace ya kũrathima andũ ũrĩa ũraginya mũndũ akirĩte ũguo na nĩamenya nginya hwaĩ mũrarenga gĩtiro gĩa thigara nake no nĩ akũhorera tondũ kĩheo nĩkĩo kĩnyitaga mũndũ na yo Biblia irauga atĩ kanitha wa Simurina yauga nĩ njui mateso maku tuthomere mũtũrĩkĩrie basi ĩno ĩngĩ nĩ tũgakĩrora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũhari wa 10 ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio nĩmo ndũkae gwĩtigĩra nĩ maũndũ marĩa ũgũthiĩ gũthĩnio namo koguo Ngai nĩoĩ maũndũ maya mothe magũgũthĩnia maũndũ macio mothe ũragerera ruo-inĩ rũu rothe ũragerera barothi kĩeha-inĩ kĩu ũragerera ruo-inĩ na maithori Ngai nĩoĩ nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũgerera arabu ngũmwĩra atĩrĩrĩ mũcukani nĩ arĩikia mwanyu njera nĩguo amũgerie koguo Ngai nĩoĩ mũcukani nĩ Ngai ũrarikana nĩ ngoma barothi nĩ Ngai arauga nĩ tũgwĩka atĩa nĩ arĩikia mwanyu njera mũcukani arĩikia anyu njera harĩa Ngai atwatwĩrire atĩrĩrĩ nĩ njera ya mĩrimũ nĩ njera ya ruo nĩ njera ya gũcambio nĩ njera ĩrĩkũ tondũ maũndũ maya mothe matikoraga ng'ombe makoraga kĩ andũ mũndũ ĩithe mũrĩa Ngai na nĩo ndĩahunjagirie andũ gwitũ kanitha ũhoro wa Christian life andũ Ngai atwĩhithagĩra kana ndũĩ Ngai nĩahithagĩra mũndũ Jeremia 20 kuona Ngai ũrĩa ahithagĩra Ngai no akwĩhithĩre akĩenda na agakũherithia tu akĩmenya nĩ gũkũherithia arakũherithia tuthomere haha tuigue amwe korokoro-inĩ na manyamario amwanyu njera nĩguo amũgerie na mũnyamario handũ ha mĩthenya 10 ũrĩigua thĩna ũcio nginya Ngai nĩarona mĩthenya 10 na thĩna rĩu wa mĩthenya ya Ngai mũthenya ũmwe ta mĩaka 1000 na ndĩratwĩra mĩthenya 10 koguo Ngai nĩamenya nĩ tũkũnyamario no he kĩndũ arenda kanitha wake he kĩndũ arenda mũtungatĩri ũyũ we ũnyamarĩkĩte we ũgereire ruo we ũtarĩ wahika tondũ tũtiũĩ kana ĩyo njera barothi wĩkĩrĩtwo we ũtarĩ wahikania we watigirwo nĩ mũthuri na warĩ mũtungatĩri we watigirwo nĩ mũtumia na warĩ mũhunjia Ngai nĩoĩ kana he ũndũ umaga Ngai na thutha hatirĩ ona ndeto ici gũkũ ũratwĩkire mũthuri wa mũretwo 24 men na Ngai nĩ 24 na nyuma mũrĩkĩ atarĩ arĩ gũkĩria ĩni ona ũkorĩa andũ mararia wenda kũnjia Ngai akire nĩ ũndũ ũramũkorereire barothi rĩu we handũ ndenda ũnyiti God knows tũthina nĩamenya nĩ ũgũka wana okorwo nĩ awonanĩte kĩrĩa Ngai ekaga abangaga ũru nĩguo ugaga Ngai abangaga nginya mũthenya wao nawe ũtanakinya ũru-inĩ rĩ ũtue matua nĩ maku na nĩo twaugire mwathani ũndũ kana ũngĩkona mwathani nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũithe o harĩa thũ itangĩnyona ũngĩkona ũru ũhithe we anakũhitha ũkamangĩrwo ũguo Ngai agakũhitho
ndanona skando ngona ni ciara kamitambo-ini ngakuri guku kurathi atia kanja ndina woira nguthi nyona ni bacon ya mugunda hari eri itago achirire ajirie mundu agaitia kumaka ni nguthi ngonia bacon ya mugunda hari eri no guthi no gituonia ngunda kuga atiriri ngai ni aheaga mundu ugi utanakinya uruini thina ni ukoro uteiguite kiroho ukorerwo ni uru ucio ya thomere tuone uria ngai arenda kanitha wa Simuri we ikaraga uri mwihokeku o nginya gukua na nigukuhe thumbe ya muoyo koguo mundu ucio ne kahe thumbe ya muoyo korwo mwihokeku nginya gukua ni kanitha uri kumwihokeku ha ni muhunjia uri kumwihokeku mbere ya ngai nginya gukua we mwihokeku na indo cia kanitha baruthi we mwihokeku na sadaka iriru twa guku we mwihokeku na singo matharia makoragwo guku kanitha-ini anyita ngiuga singo matha tondu wahota kumathirite witaga okamwe ta mundu witagwo Sibisa aruma kamwe ka priest mwaigwa ni kega agucamira ukagira karia kangi ukarikie ukagira karia kangi ukagira karia kangi ukagira riu ri heno gwati ha Biblia ugatiriri mundu uyu wa Ngai guthaire tondu uru ni ugatukora ri na he muthenya wa uru muhariria baruthi ri na he bara haririe na igathugundwo ri Ngai ni oi ni ukoherithika no teo ni muthuri ucio no thi Saudi Arabia ruthi ndena muiritu ndenda gukurehera ndikana yakwa riirie ari gwitu kanitha-ini ni ndaiguire ruo hindi uranjethire na ni ndiagwetha no ukihurira ndari tori na munene wakwa muiritu sharomire Saudi Arabia miaka 8 akinya kwao arakorire ona shiringi arakorire ciana ciake nginya na guku gutire nguo guku thutha maragucania na nyina maratwara na borithi amutwara mathie borithi mamu wao araugire ndutira haria twandikanaire ni urindo magira mbia mamu wao muciari me borithi araigwo ndutira haria twandikanaire nawe ni urindo magira mbia muiritu araruta statement amwira ndiramakio statement ndenda unjire mbeca ciari ciakwa cia kuria tondu ndaguciarire kana ndendaga cia wira uriku borithi arakemwira we have no evidence mbeca watuma kuigirwo kana ke miaka 4 muiritu cio araririre gwitu kanitha-ini ndiara secretary abomheirio muiritu cio araheire rugano araheo ni ndereva gukoma ngari-ini ndereva nake akiona mutumia makoma ngari-ini no ndereva ni mungi ere ona muhiki ungi gitengerai arathia gethamba muiritu anjirie nie pastor ndaruta iratu haha no uringikire ici iratu cina wiki 3 itari ndathamba na itari ndaciruta ngimwira na guoko kwaga na kendia ndagitari ndereva tu mitambo-ini ningi akwira urenjeria ndereva reka no umenye ndethambite wiki ici riu roho rero wamwingirire ri no suicide no kindu kiramwariria uraga mamu wanyu ucoke wiyurage naho ndamwithaithire ndugathi kuraga mamu wanyu ena OB tondu kuri njika there investigation akindutira OB na kina andu twarikia kuyo uguo ri ndihura thimo borithi makenja kesi ilikuwa hapa na tondu maana kesi ilikuwa hapa hii sasa hiyo kesi we cannot enable to handle tondu nyi muciari aroria wega muno wandu magira mbeca cia wira uriko kugo Ngai ni onaga uruo githugundo na nikirauga andu amwe ni makugia ruo-ini na maithori-ini riu ndagwethaga tukioneka to ukomedia ire na ri tukimuigire ona kwani wira wa kwendia makara ndio nie kaundu koga Kenya benjina makara tiko no anyita no ndionaga mutumia uyu angetherwo no kone ngiri ona tiki ajirie ni ono kone wira wake kana mundu ungi mwandika wira ni aretha wira ono kone wa mukawa mundu ungi mwene wira wa mukawa mundu ungi muteithia undu wothe ungi muteithia tondu miaka 8 ni orira na riu ajirie ati mundu rume uyu ri ajira ni arenda guthii na hau rori-ini niho ndiakomaga riu ri rori mundu rume ni kumagara riu akinjira nie he ciringi ajitagia 50 he ciringi 50 nginya Kikuyu kwa mayanti ikira secretary munengera magana mbeca cigana ona no muheraji na wiki atia ni gwetha baruthi so tamba ujuria mundu uyu ri ndarike ni story ria twari nayo Mombatha ya moiretu ria werire okire guko Kenya mamu wake mwira nderire cibu no akuire kuguo tafadhali ndukanjohithi so Ngai ndio iruo ruothe no Ngai aruga atiriri kiririria nginya gukua ni amakaga ya muoyo wa tene na tene ahunjia ya aini aya ndio mwa wao ni kana magukirirwo makiririria nginya gukua ni kana makugera ruo makiririria nginya gukua ni kana maririirwo ni kana maciririrwo
Nĩigana maigĩrĩirwo igenyo, nĩigana maigĩrĩirwo korokoro thikũ 10, nĩigana mageririo na makĩũmĩrĩria to the point of death. Aingĩ matigire Ngai, angĩ magĩtiga kũmathia Jehova, angĩ magĩtiga njĩra cio thingu, na angĩ makĩmena Ngai. No Ngai arauga atĩa, korwo wĩ mwĩhokeku nginya the point of death. Now I come to give you warning, men of God. I know sometimes kũrĩa hunjia mara compromise nĩ ũndũ wa mbeca. Kũrĩa hunjia mara compromise nĩ tondũ wa indo. Kũrĩa andũ mara compromise nĩ tondũ wa thĩna. Tondũ mũratũũra witũ nawe nĩ warikana ngĩmwarĩria. Na ndikũhitha Pastor Ben. Na agĩũka nginya Gĩtengera. Na hĩndĩ okire ngĩmwĩra tondũ gũthondeka nyamũ ya kĩrĩa ĩno ya kibikibi no amenya nĩ aracokanagĩria andũ a kibikibi. Na ngĩmwĩra tafadhali Ngai ambia kwambarari mũndũ ngoma akoragwo gwethete o wĩkĩrĩre mĩhaka ĩmwe. Baruthi ti gũkĩga ndauma gwakwa nyũmba njoke CFF kũrĩa headquarter tondũ umwe na mũcemanio njoke studio ndauma haha njokagwa ũngĩnya na mũkawa twĩna baruthi nĩ kũndwara ũngĩnya na Mombatha noga baruthi kana twĩna mũndũ ũngĩ na kũnyona mũkawa nĩ tondũ ũngĩona nguru metha igũrũ nĩ igũrũ ruo rwĩna ndungata ya Ngai ndio kana rũiguire aliitwa na bishop moja pale Westland ndamenya ũrĩa gwathire mũtungatĩire Dai shara breed na gũkũ thutha agere ndamwandĩkĩra message ndamwĩra mũndũ wa Ngai ndũkageri kwĩyũraga no yetirwo akĩrwo nĩ ndĩrona ũtungata ũrĩa wĩna guo na nĩ ndona that career is very great, I can support you. No nginya Pastor Ben agere ho no akwĩre Dr. Garoya warned me. Pastor Garoya told me this. Pastor Garoya told me this. Weno alirikana mama ile ajete tayari Paris Hotel ya Karen. Akaja ne kwa milioni 10 na hĩndĩ ĩyo hingĩirwo nyũmba. Urara milioni 10 ũguo. Ukona kĩrĩa TX harĩa nja. Bwana asifiwe sana. Ugeka mathabu ũguo no ngai yakwa korwo wĩ mwĩhokeku nginya gũkua. Tũikaraga ũrĩ mwĩhokeku. Wĩikaraga tu o nginya gũkua. Na nĩ ngũkũhe thũmbĩ ya muoyo. Nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Rĩu ũkĩina rwĩmbo rũrĩa atĩ thũmbĩ ĩyo torie rĩa thondekeirwo tiwe nĩ ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya gũkua. Thũmbĩ ĩno ti andũ othe na hunjia tũgarũrĩre hau tutigae kwĩra watu utapokea taji waambie ukweli arĩa makaria thũmbĩ ya muoyo nĩ arĩa makomĩrĩria nginya gũkua, nĩ arĩa makomĩrĩria nginya mũico, nĩ arĩa makomĩrĩria nginya mũthia, nĩ arĩa makomĩrĩria. Baruthi niĩ ndingĩkũhunjĩria kanitha gwitũ ngwĩre ndaona randomize coming ĩroka kũ no nguonia wĩra niĩ mũkũhunjĩria maũndũ marĩa magũtwara matu-inĩ. Kanitha ndiarĩ ũndũ ũngĩ. Biblia ugakenai rĩrĩa mũgũtuĩka insulted. Gũkena nĩ arĩa makamũrumwo nĩ ũndũ wa Mwathani na maigĩrĩrwo igenyo na mahũrwo tondũ igai rĩao nĩ inene kũrĩ igũrũ. Arauga ũtindi ũkĩracirika na mũndũ arauma kanitha agacoka gũthiĩ gũikara nyũmba hinge. Wapendwa, ninaona ndĩrona atumia erĩ haha Ngai akĩmatua millionaire. Baruthi ona Ngai ndangĩrũnda mbeca na ikonia kuma igũrũ. He connect you where your blessing is. True. Nĩguo nĩgetha amenyane na andũ aya rĩ Ngai atũconnectire nawe. Atũconnect nawe Ngai agĩtũconnect na andũ arĩkũ? Aya. Ndio kana wanyita? Mwene turasorĩ Ngai amũconnectaga na customer. Customer ikarehe mbeca. No gũtirĩ onaye me Saudi Arabia nĩ Ngai wa maconnectire na andũ me Saudi Arabia arabu mamarehere mbeca. No nĩ ũkuona ũrĩa tũgũikarwo nĩ Saudi nĩ Middle East ihinda rĩtarĩ kũraihu na ndauga na ti ũrathi na ndinahiũga no Kenya twaga kwĩthema mĩaka ĩno tũruga ũrĩa UAE ĩriugaga. So hano ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai witũ atũteithie, Ngai witũ atũhotanĩre. Baruthi ĩno Kenya ĩrenda maithori, ĩrenda mũndũ ũgũtwarana na Ngai, ĩrenda mũndũ ũkũigua na Ngai. Na rĩu ũhoro ũcio wa Pastor Ben no amakia. Ũhoro wa Pastor Ben wĩihũrĩte gũkona akĩrĩra. Ona rehirwo okire haha ũyũ wakĩrĩ kari ũrarĩra haha. Sio ni Pastor Ben huyu analia hapa, painful story nginya arenda akũyũraga. A very sad day. Oyo no ũngĩthikĩrĩria that story, it is a painful. Thaa ici arathiĩ thakame rauma na gũkũ ho na ni mũndũ amwĩrire nĩ bishop amwĩrire atĩrĩrĩ ninaona ile kazi unafanya nikuta hapa Westland. Ndamenyire rĩngĩ
ekoreia tungata-inĩ wa ngoma atungatĩirwo atarĩ handũ akuona na ndio ndakwĩra no nani atapita mtihani wa Bwana tondũ twaremwo nĩ kũnyita ciugo ici ingĩ ciothe kanitha wa Simurina Ngai nĩoĩ mathĩna marĩa ũkũgerera mũtungatĩri nĩoĩ ngarama ĩrĩa ũkũrĩha nĩ ũndũ wa ũtungata ashirika yathikĩrĩria Ngai nĩoĩ marĩa mũka kũgerera watigire Ngai nĩkĩ watigire njĩra cia ũthingu nĩkĩ watigire kũgerera njĩra ũrĩa watungataga ũrĩa wamathagia Ngai ũrĩa ũmĩranĩtie ngoro na Ngai angĩ marĩ faithful nginya na maruta mao nĩ kũrĩa andũ marĩ ehokeku mũno na nginya mbeca ciao no gwakinyire handũ makĩaga kwĩhokeka mbere ya Ngai makĩremwo nĩ gũkuhĩrĩria na rĩrĩ nĩ ihoya rĩa ngoro yako Ngai witũ amũteithie Pastor Ben ndona ũkĩhũrĩra nĩngũkwarĩria after this nitakupigia Pastor Ben na sio kwamba na Ngai athina mbere gũkona ndũkeũrage na ndũkeagĩre bata Ngai nĩ agũtũma ũhone tondũ arekirwo operation ya mbere yana gũkũ thutha Bwana asifiwe sana na rĩrĩ nĩ ihoya rĩa ngoro yako mũndũ wa Ngai andũ a Ngai tondũ ndarĩkia ibada ũmũthĩ macio mangĩ nĩ tũkarora the warning to the body of Christ warning nĩ tũhenekete nĩ indo cia thĩ tũhenekete nĩ ũtonga airĩtu nĩguo mathakarire barũthi maciarwo tuko na mũthenya kwĩ mũthenya ũgoka andũ aja mũgwanja makenyitĩrĩra mũrũme ũmwe maramwĩra tũrenda gwĩtanio nawe we are ready to and that is the season that we are kanitha wa Ngai reke twĩtigĩre Ngai ngĩkũhoya mũndũ wa Ngai Ngai arotũma ngoro yaku yumĩrane na Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa riri gatũrũme ka ũthingu ũnene gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũkĩrora kanitha waku ũkĩwĩiguĩra tha ũkĩũria kanitha ũyũ kaneni ndawambirie kanitha ũyũ ti wa mũndũ kanitha ũyũ nĩ wa Kristo ũkĩrĩra na maithori ũkiuga nĩ wandĩkĩra mũraika wa kanitha wa Efeso mwandĩkĩre ũmwĩre ciugo ici nĩ niĩ ũrĩa ũgwetete njata mũgwanja ũrĩa warĩ kuo ũrĩa wĩ kuo no gũtũũra tene na tene ũkĩarĩria mwĩrĩ waku Ngai no ũkĩarĩria andũ aku magũcokerere ndagũthaitha tondũ nĩ ndakinyia ũrĩa wendete we mũthĩnjĩri ũrĩ tha igua tha mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũi mwathani wewe umbĩte nguo ĩihũrĩte thakame guothe ndagũthaitha ndũkehie thĩ ndagũthaitha ndũkehie thĩ ndagũthaitha ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ ndagũthaitha Jehova ndũkeherie tawa waku ndũkeherie Jehova gĩtugĩ gĩaku Jehova andũ amwe tũrarora tũkaratha ũrĩa thirikari ĩhana ũrĩa thirikari ĩikarĩte tondũ nĩ tũĩ nĩguo kũhana o tũgĩe fame na kũrĩ andũ tũgĩgũtiga ahunjia tũkendia andũ tondũ nĩ tũrona ũrĩa maikarĩte nĩ tũrona ũrĩa mahana arĩa me nja wa bũrũri tondũ mena indo Ngai tũmatũmagĩra message cia kũmaguoyohia cia kũmetigĩrithia no iguatha nĩ tondũ wa mwĩrĩ waku Jehova tũririkane rekera ahunjia othe rekera anabii othe rekera inyuĩ othe Jehova rekera ndungata ciaku ciothe cia atumia na athuri na anake na airĩtu nĩ ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ we ũiguagĩra ngiri na ngiri tha igua tha Jehova have mercy Jehova and restore Jehova your passion oh mazeka yata bakanda bayanda yekerebena mazoka yata bakanda yakaraba kanda rababoze maũndũ marĩa tuonire maũndũ marĩa twaiguire tũgĩtiga gũgũtungatĩra na indo citũ na mĩrĩ itũ na maũndũ maitũ tũkĩaria kĩgarie na kiugo gĩaku tũkĩaria kĩgarie na kĩgongona gĩaku Jehova mwathani tũkũmĩre anabii a maheni arĩa mahenetie ngoro nyingĩ arĩa mahĩngĩcĩte ngoro nyingĩ arĩa waria thĩinĩ wa Akorosai mwathani 2:18 andũ nĩ matigĩte gũgũthikĩrĩria andũ magatiga gũtongorio nĩ kiugo gĩaku andũ magatiga Jehova kũigua mũgambo waku makenda kũigua Jehova o ndeto iria mwathani matũ mao marenda kũigua o iria mwĩro wa ngoro cia andũ nĩ twagũthaitha mwathani
oi Ngai Jehova urauga thiini wa ibuku riu turathoma ni kaba tungihiu aka tuhore tutiga guikara tugithikiriria andu na tugiguthikiriria na tugitiga guguthikiriria na tugitiga guthikiriria ngoma Jehova tugikara gatagati tuthikagiriria andu uria marenda thiini wa miturire itu Jehova tugitirika kiugo giaku kiama tugitiga kiugo giaku kia uthingu ahunjia tukiheneka mwathani ona kanitha sandi twendaga kugo uria andu marenda twendaga kurathira andu o kiria turona kiria kingikenia ngoro ciao nigetha mone twe ndungata ciaku tukiaga gutiga tugitiga mwathani kugo uria wendete urandu majoke njiri andu aku Ngai ni uroka na ihenya na ndwitira Jehova na ni ukweheria gituge kia utheri rigatawa waku thiini waku Jehova igwatha mutura muoyo ndaguthaitha kiugo giaku kiratwira thiini wa kuguririo wihumbite nguo Jehova ya gatani Jehova ihurite thakame no ni ndaguthaitha ndukae kwihia thi ndukae kwihia thi maundu maria turona maundu maria turaigua Jehova ni maundu tutari tweciria nginya tugea thugunda na meciria maitu oi Ngai ndaguthaitha igwatha no honie bururi witu honia kanitha waku honia shirika honia ndungata ciaku Jehova twahunjie nginya shirika mwathani ni kuri matenda kuigwa kiugo giaku menda uria marenda menda kurathirwo na kwirwo Ngai kiria kingikania ngoro ciao na makiuranwo nawe matakumenya ndungata ciaku ikiurwo niwe na itiamenyire tondu the gift is not irrevocable. Have mercy, everlasting Father. Have mercy, King of glory. Have mercy, Adonai. Aya mathondekire ngurubu cia mahoya na makiiga nabii mamarathagire mamerage maundu ma second heaven nigetha mamenererie kiugo giaku na nigetha kiugo giaku gitikagie na muoyo Jehova igwatha no honia mwiri wa Kristo honia mwiri wa Kristo Jehova shokia the fear of God thiini wa kanitha shokia the fear of God thiini wa ndungata ciaku shokia the fear of God thiini wa thuri na atumia na nakena yetu Jehova nigetha mwathani kanitha waku amarigiririo urugame ni tondu wi mwihokeku na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu na wa hamwe wa Ngai nikio twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 And amen. Wow. Amen. Amen. Wow, thank you so much. Na thank you muno Igeria Kamau. Faruthi na Pastor Ngaruya Ngai amurathime muno hena handu manandeithirie muno kuma 2018 up to now in my wilderness mukoretwo muri arimu akwa aweru. God bless you so much. Wow. Thank you muno makiria. Thank you Phyllis Moshiri. Ati Ngai roho ari na maithori. Esta mugai thank you muno Beth Gateli utoire ku mwana witu. Hey Beth Gateli no ko hini moragia na Alfred kana hi Mr. Maina ni kana megi Pastor Garuya. Ni tuire kwaria nawe Beth Gateli ni tuteta muno muno makiria. Alice Buyoya ngwehoka riu maundu no marathie magirite. Grace Wangari thank you. Dr. Njoroge good to see you. Justina Ngina asante sana. Shiromai na ndakuona guku thank you muno makiria mundu gwitwo Wabui wa Kamiras Hanakibe mundu gwitwo S.C. Jones nigukuonete guku Eva Blessed Peel asante sana. Sarah Baby thank you. Thank you muno makiria mundu gwitwo Janet Kagendo asante sana. Zefenath Tawade Sifila Zifinath Pania we aya niriega muno rikwaja tondu ndina tariria maandiko. Lucy Gashumi thank you so much asante sana. Sara Bogwa thank you muno ndakuona asante sana. Nari agio the silent followers yuko na silent followers maturo magirira mate kwirorera asanteni sana. God bless you so much. Dress yenu wega before tuigirite ikireka ria keri ria ndagika ta 10 oro uguo lihinda rega ria kuruta offering ino tumitaga kwanja lunch hour. This lunch hour offering gotokira na besa i house screen yaku ya 0710 180 200 0710 180 200 iyo niyo namba ya Pastor Ngaruya 0710 180 200 na wira Dr. Njoroge ade few ade no nyende kuigwa by the way hujagie ndira korwo handu ari Anijo geithika muno mwena Mary Gathesha onake gukumena magi WW asanteni sana ni guka githomo. Rosaline geithika muno makiria. Rosaline ndirenda uthie gitengera mwena Beth Gateli na ari angi mari haha
Karibuni sana. Na mamenya wa mbere Gitengera ni kundu kwega tondu mundu ona akahau ari uka hau Kingdom Seekers Glorious Gitengera. Amen. Riu mundu ma Eliezeri mundu ake hari Eliezeri waka Eliezeri uriukaga haha ukari nyama hari turiaga wacoka gukoneke ni kanitha goko hau Kingdom Seekers Glorious supermarket iri hau Eastmart. Aka undu nderago ndiri na uma wako no ni ndeigwa bara yatego twika ndu nginya na manga. Ona ndeigwa yaruteirwo mbeca thirikari hituku ndio ni ekeramio kahora ndirarigwo ni ngona ekeramio kahora kumbeca ndute ona ethiete aramitio nginya handu etagwo Yukos no ndeigwa yagirire kuma hindi ya Saitoti yagirire gukorwo ihanogo hindi ya Kibaki ya Moi no ru mundu uri anjira ni mundu thirikari-ini anjira no ni kunjira gatatu angihoera ona ino iriki alright anjire ni kuigwa like ngihunjia horo wa irathimo ira lanchawa riu tugana nake anjira atiri tota aranjira tafadhali hoerai itora riri alright nigetha twikirwo ndu nginya na manga ngai ne guteithia atababuga kama futhi kugo ndothikirie lancha watu kihunjirio horo wa how to worship ni Dr. Njoroge ayogena nasoka na meria ciugo ici haya ti horo nego mbigite kuri YouTube very good my son itamtafuta ndimwendete muno asante sana Alfred karibu sana thank you so much na utanisaidia kupeleka Rosaline pale Eliezeri Gardens wakiwa na Beth Gateli na unajua Dr. Njoroge pia yeye sijaiona akiinvest ngushiria najua bali zuna natajenga thaisi na reciria tondu ni aretha mundu kiria ni ambe yake atugana andu matai na ministry thino kwanza ajenge ugwati wa mutungatiri wothe baruthi ambe yake mundu aba mwaka ngai ni ekurehe mundu wina ritana munjothe aragia ana mahikanitie moragia nari kone ndoi kana uri wiho no thaithe ndukano hikie mundu utaina ritana ndio kuuga kwa muthenya barigisi na ndio ashirika matika ku understand ashirika matika ku understand ati ndwa yari mundu utaina ritana no imagine ukithi kuhunjia na mwe fasting yathi kuigira na kwira ngai hau nipeleke fasha kwenye basha yako haya so Alfred salimia wa Kenya. Thank you so much to be here. Asanteni sana. Very good. Unajua kuna watu wengi sana wageni hawakujui. So waambie majina kampuni. Yes. Mimi naitwa Alfred Bahati. Director Hekalu Company. Unajua karibu niseme kampani nyingine. Hata ukisema mahali ya tizaa. Karibu niseme kampani nyingine ya shule. But Hekalu Company Limited we do properties, tunajenga nyumba, tunachimba maji. Tunauza shamba. Yes. What is hata tuna manage your property when you are far away from Kenya. Yes. We collect all the rent and bank it for you. Yes. Make it very easy for you. All the money is accounted for. Na pesa yako yote unaipata. We are not yani tunafanya ile kazi yoyote that is related to real estate. And we are happy to be now selling Hekalu. Yes. This is our 7th project. Overall tumeuza over 1,000 plots. Yes. Over. Na kila mtu ashapata title. So it's been a very good journey. Yes. And it's been a journey of trust and faith. Our customers, those that know us, wanatujua. Effective, efficient, and reliable. Yes. Plot ziko pali karibu sana, always next to the road, walking distance mostly. If you don't have a car, you can always walk, but tunaombea Mungu kila mtu apate means za kuingia kwa shamba, ndio hata ukiingiza material ukiishi hapo uishi, Mungu amekuwa amekubariki, and then it's gonna be an easy journey. Sure. Yes. Good. Rĩu andũ Ngai ũyũ etagwo Alfred nowe CEO wa Hekalu Properties Limited na mbona wajaambia ni gym trainer? Mimi you know I am a fitness enthusiast. Fitness enthusiast. Nimejaribu kurecruit Barodhi tukimbia asubuhi. Nilikataa. Nimemuita marathon amekataa. Standard Sanchez marathon anaendanga. Wow. So I am a fitness enthusiast. All right. I love it so much. Okay. So much. Asante. Sasa nataka tuingie moja kwa moja hadi Eliezeri Gardens. Na Tabitha Dongo, unaona wale watu nitakutajia uwafuate. Kuna Tabitha Dongo anafaa kupelekwa Eliezeri Gardens sababu anataka kununua. We have Rosaline, hata yeye sasa hii ni by fire by force. Hii ni ile kitu unajua Rosaline ukiiona utaipenda. So lazima inataka uione. Kuna huyo mtu anaitwa
hata Dr. Joroge anahitaji kutembea pale kwa sababu ameanza kuingia Kitengela sana. Ni vizuri afike pale Eliezer Gardens. Justina Gena, you need to see Eliezer Gardens. Kuna Beth Gateri, I want you to visit Eliezer Gardens and uone Essie Jones. Mwada mwanapata pesa mingi sana na ha-invest. Sijui anataka nini. So producer anataka picha za Eliezer Gardens ukiongea so that watu waweze kuona video za huko Eliezer Gardens, ndio wajue tunaongelea nini. Eliezer Gardens, maybe Alfred unaweza tupea picha, tuchorea picha ya mahali Eliezer Gardens iko and why should I be there and why should I invest? Eliezer Gardens iko karibu na a lot of amenities. If you are new to Kitengela, you can watch the video, but in Kitengela there is a lot of developments coming up. There is real estates, there is universities, there is schools, and we are not far from the road. There's 2 routes. The one that is before KAG is about 4 kilometers. The other one, there is after KAG, is exactly 2.3 kilometers. So you can choose to use either. So now investing there ni pale unaweza jenga nyumba kwako. In fact kuna nyumba nyingine tunajenga hapo karibu. It's nearly karibu imalizike, leo utaona barudhi. Since ujaenda soon, hivi karibuni. Nyumba inaenda kuisha. Tuliacha wakikoroga chini. Sasa nyumba inaisha. Kwa sababu it's a very habitable place. Hewa ni safi. Land iko na terrain nzuri, water drains easily. And the roads are very accessible, both of them. So when you invest in Eliezer, you are buying a home and a future for maybe your family or your child or yours when you return back home. Kwa sababu kutoka hapo mpaka hapa airport is only 32 kilometers. From Eliezer to JKIA is 32 kilometers. Yes. So Kitengela, kwa wale labda watu hawajatembea Kitengela, mimi naweza waambia na niwahakikishie, saa hizi ukiulizwa unaweza taka kujenga wapi, the only place unaweza harakisha kuchagua saa hizi according to developments ni Kitengela. By the way, Kitengela ni ka Nairobi kadogo. Actually the only thing that maybe uwezi pata saa hizi Kitengela, kuna Huduma Center. I think that is the only thing haiko Kitengela. That is the government services. But when it comes to companies, when it comes to banks, a lot of investors wameinvest pale. Nikusaidia. Huduma Center tuko nayo lakini iko Isinya. You know walikuwa nafikiria Isinya ndio itakuwa kubwa. Lakini ikamezwa na Kitengela. Lakini from now Kitengela, from Nairobi, there is no hiccups. Na watu ambao wanajua mahali kulikuwa na Savana. Unajua Savana inaondoka. Savana Cement. Hiyo ni kuisha inaisha. Kwa hivyo hapo kote kunataka kujengwa ma high rise. Hata ukiangalia side hii kumeanza kujengwa upande wa APZ. Kwa hivyo ukianza Nairobi town, unaenda ukiwa town within. Unaenda mpaka the only place unaweza ingia na usijue umetoka Nairobi ni Kitengela. Because unapitia expressway ukiona ma buildings na nini, unashuka Mlolongo unatoka expressway, unaenda tu ukiona manyumba, ukianza ukiwa Mlolongo ukianza kuangalia on your left side, you will see a lot of estates. Pale ukiingia Kitengela, there is an estate inakonga pale chini. After Tafu umeitwa? It's a very big estate. Na ni kubwa na ni ya kitambo. Inaitwaje inasaulika. Great Wall. Na inashikana na ingine inaitwa Sana. Sasa zimepanga line mpaka Athi River. So ukuje sasa kuingia Kitengela, all cement companies zimepanga line hapo. Ukiingia tena hapo hautajua bado uko Kitengela, utafikiria bado uko Nairobi. Mpaka ufike, hata sijui ni mpaka ufike karibu mpaka ufike Isinya ndio una realize sasa ushaanza kutoka Nairobi. So that is the only place Kitengela uko Kitengela na bado uko Nairobi. And that is why Kitengela it's part of Nairobi Metropolitan. Ukiona wakati wa COVID walikuwa wanaifungia pale karibu Kisaju. Walikuwa wanaifungia pale Kisaju. Hao watu wote wanakuwa kwa Nairobi Metropolitan. Kwa hivyo investment zenye unaweza fanya Kitengela bila kutembea Kitengela, I mean hatukusaidii. Tembea tu Kitengela. That is the only place unahitaji utembee, ujionee ndio ununue. The growth ile imekuwa hapo in the recent years. Yes. The growth since yanze, unajua land there was selling at a throwaway just the other day. But now land has really skyrocketed hiyo area yote. Juu barabara yote imejengwa mpaka Kajiado.
Sure. So there's a lot of people that have moved to Kitengela kwa sababu other than now Machakos County, that is the closest place where you can have land. And that's why so many people have moved in there. Wengi wanakaa hapo na kuja Nairobi wanafanya kazi. Because you can imagine 32 kilometers to JKIA with the expressway. That means within an hour, without traffic, you are past Westlands. Sure. You are past Westlands. So investing here is an advantage for everybody. Sure. Now, unajua, the only thing that you buy and you will not lose is land. True. You know, and there is some grace that God gives you when you're investing. When you choose to buy land, Yes. it's a tap that you've been given by God to just know the way you put your money, it's a sure security. Sure. Yes. Advantage ingine iko Kitengela, and especially kwa wale watu wataenda kujenga. Unajua mchanga inatoka hapo Kajiado. Mchanga iko tu hapo Kajiado. Hizi vitu zingine zote, chumba, simiti, most of the companies ziko Kitengela bado. Yeah. Actually ziko Kitengela na Isinya na Athi River. By the way, tukiweka tiles, tunaendea hapo Athi River. Tukiweka mpaka kuna mawe ya terazo tunaendeanga tu hapo. Almost vitu mingi sana ukiwa Kitengela na Athi River na ziko pale Isinya kidogo, pale University hapo, kuna kampuni ya tiles. That is it. Of course, inaitangwa sikumbuki, but that is ukipita University hapo chini. Haya, David Key na yeye ako hapa Athi River. Hapa tulikuwa tunaingia kwa kale kamkahaa ketu. So all materials zenye unahitaji za kujenga nyumba, because we are actually taking you here to build. This is your retirement home. Ukuje ujenge your retirement home hapa because kuna maji na kuna stima. Hii shamba yetu imepakana na shamba ya University ya Tangaza. So next ni University alafu shamba yetu. Na hatujakuambia mahali unaingilia kuna University ya KAG na ni kubwa, iko na shamba kubwa sana. Before ufike KAG University hapo nyuma kuna East Africa University. After KAG University kuna proposed Kampala University. Kutoka hapo ndio unapita Islamic University imejengwa. Kutoka hapo uingie Isinya, utoke Isinya upate University before now you get to Kajiado. Na nyuma kuna International Leadership University proposed, and then we have KCA University. So Kitengela is now home of universities. Na leo sijui kwa nini unakuaga ukisahau sana. Nita College. Nita College. Ukiingia hapa kwa gate hapa unakuja kutaka kuna police station. Yote hapa kuna ni hiyo Kenya Power alikataa kuondoa hiyo vitu yao. Nita College ikifika hapo, ukiingia tu ingia Nita College, unaingia another town. Wow. Hata ujui hapo, unajua mtu anaona hapa amekaa hivi. Lakini Nita College is there. Okay. A good one and very nice. Wale wanashindwa watoto watasomea wapi? We have Kitengela International School. We have ile nyingine tulikuwa tunapata pale tukienda kwa ile shamba nyingine. Ilikuwa inaitwa aje? We have Oloika International School. Oloika International School. Kuna nyingine bado ilikuanga hapo chini. Kuna Acacia whatever. Kuna Acacia something. Bado ni shule. Na kuna hii hapa kuna before kuingia kwa shamba yetu. We have International University proposed. Nelion. Marion. Your Marion School. Nelion School. Iko hapo. We have a hospital. Caregivers Hospital. Na nyuma yake ni estate. Haya, we have hiyo mall inajengwa hapo inaitwa Riverine Mall. Na nyuma yake ni estate. So basically mahali tunakupeleka, you have all social amenities with you. Na ukipita hapo kwa shamba yetu hapo mbele, utapata pia wakulima, serious farmers. Watu wameinvest na mashamba za kulima, wamelima greenhouses. And that is why we are not just taking you here to watch shamba yako hivyo. Kama hautajenga si ulime. Ama hata wale watu wanangojea ikuwe ya speculation ati wacha ningoje university ijenge, si ulime basi. Just to make it more productive. So ikiwa unataka plot hapa, na by the way mwezi ni kuisha unaisha, Valentine month inaisha, and we had a Valentine offer. By the way people, we have between now and Friday. Between now actually wacha tuite between haya mwezi inaisha Friday 28th. So first ni Saturday. So we have between now and Friday saa 6 kupeana hii offer ya 1 million. Kutoka hapo tunarudi kwa 1.4 million. Sababu hiyo offer ilikuwa ya hii mwezi peke yake. Kwa hivyo wena between dhaishi Mary Princess
ginyagia Friday kuliha deposit. Wale wote watakuwa wamelipa deposit by Friday, hawa wako kwa offer ya 1 million. Kutoka Saturday ama kutoka Friday saa 6 usiku tunarudi kwa 1.4 million. Kogo wino more Wednesday. Kuna mtu ananiambia ati nimtetee. Ati weekend ya hesabu yangu, kwa hiyo hesabu mpaka Monday. Hata ndio maana tumehesabu mpaka Friday, juu offer inaisha Friday. Uzuri offer inaisha Friday saa 6 usiku. So anasema kuliko isha Friday, anasema itafika weekend ya hesabu, waambiwe deadline itakuwa Monday. Sasa mwambie hata hapa si Alfred anaongea, hapa ni mimi. Hapa sasa mwambie sasa awekelee deposit between now and Friday. Akiwekelea deposit hata aliserve na 100 ingine atume Monday, hiyo tutamkubalia kukuwa ndani ya offer. Mudu wothe woka after Saturday. Okugira deposit after Saturday, ucio arari ha 1.4 million with a deposit of 200, hizo zingine 8 months. Lakini ukikuja by Friday, because si Valentine month imeisha, na si offer ilikuwa ya Valentine month. Wow. So that's why we gave with 1 million installment, a deposit of 200, the rest in 8 months. Naye wa cash 950 alipe na miezi 3. So therefore now negotiate heno dogi. So what I will do now, nitakupea namba ya simu yangu na ya Alfred tumalize hii maneno. 0798 008 008 0798 008 008. Hiyo ni namba yangu, uingie inbox nikutumia map, ama 0706 002338 0706 002338. Tokoro ruturikitio horo cio na nigetha wigwatire broti na thogora wa 1 million by Friday, a deposit of 200,000. Sawa sawa. Ukizidisha Friday tunarudi kwa 1.4 million, sababu Valentine month imeisha na ilikuwa Valentine offer. Nimeambiwa nisiulize Farodhi, niulize Alfred. Na mimi nitauliza hapa live. Amesema hivi. Offer ilikuwa ya wapenda nao, hawajaachana ili tuondolee. Tuondolee hiyo offer. Mwambie tuvumilie kidogo, kuna kitu tumegoja mwezi wa 3. Usiulize Farodhi, niulizia Alfred. Ulikuwa mwezi wa mapenzi, na mapenzi haijaisha. Atupatie duration, kuna tupesa tulikuwa tunangoja mwezi wa 3. Okay. Piga namba zao wako hapa. Haya, namba ziko hapo kwa screen. 0798 008 akitaka vizuri aekelee tu deposit by Friday. Okay. Asipo sasa umewaelezea vizuri. Walikuwa nafikiria ni kumalizia Friday. Kwa hivyo ni mtu aweke deposit hata kama ni ya 200 before Friday. Akifanya hivyo before Friday ama by Friday atakuwa ndani ya offer ya 1 million. Akituma Saturday atakuwa kwa offer ya hatakuwa kwa offer, atakuwa kwa 1.4 million. So mimi nitafurahia akiharakisha. Sawa sawa. So Alfred, kuna kitu labda ungetaka kuongeza? Is that cost title inclusive? Everything inclusive. Ziko na title to site, ziko na title. Everything is ready for you to just start making payment. The moment you finish your payment, you have your title kwa mkono yako. Na hisi kubishana ati kupiga simu, where is my title? No. You finish, you have your title na wewe. All right. Yes. Very good. Na mtu akitaka kupeleka kwa site, nimeona siku hizi unaenda karibu daily. Daily. Siku hizi nashinda site. Hiyo barabara kama sasa hata nitaanza kuweka mafuta kwa gas stations free. Wamenijua wote. Ni kupita tu na kurudi na kupita hata mara mbili saa zingine. Na by the way tumebakisha kitu kidogo sana. Zimebaki less than 7 plots. Less than 7 plots. So if they are less than 7 plots na haujachukua na hautafanya hivyo kwa sababu hata zinaweza isha by Friday. Unajua kuna watu wanapenda wakati offer inaisha, hapo ndio wanapangaga line. So ikiwa so Mary Princess, juu unajua wewe unaweza hitaji. Please ongea na Alfred vizuri, hata kama utaekelea 100,000 this week, ingine utume next week. Bora tu ukue within the offer. By the way, if you have such an idea, ongea na mimi. Just talk to me. Na kuna watu wengi sana wamenunua shamba. Amazingly, it was not the plan. Yes. Wakaanza tu na hiyo deposit. Step of faith. And hata mpaka wanashangaa why was mbona walikuwa na resist. That is it. Mbona walikuwa wanaona kama itakuwa inawalemea. It's just the step of faith uanze.
hii shamba ni yako, eventually it will belong to you, your generations, or you might eventually miaka hata kama si sahi, because properties don't move. Okay. But we move. Unaweza yuza usonge kwingine. Yeah. Aya, God bless you so much. Tugokinjia hau na bale twakuhe etia mafu ofendo yarathira Friday thita cio tuko. Koguo ungememis Saturday tene twakao tukimedia 1.4 million na tutigetie buroti less than 7. Koguo kungihotekeka. Wĩingĩra no ngene tondu hane handu rathi wakite, hane handu ha guikara, hane handu ngiaka muci waku wa retirement, hane handu ngiaka muci woima kuri okoima goka ho kana wakire ciana ciaku. So ongea na mimi 0798008008 kana Alfred 0706002338. Offer rathira Friday ya million imwe. Saturday tugashoka kuri 1.4 million. Si you save your 400. Kwa nini 400 utake tu itumie? Si ubaki na hiyo 400. Yeah. So mukirathimo muno Farothi rucio ni deliverance service. Yes. Na kumafu muthenya wa Friday twina crusade kuria gwa Kairo. All right. Hau gakuwe na DC supermarket. Tugakorwo kuu kuma Friday, Saturday na Sunday. Na twina ageni matucereire kuma bũrũri wa America. Koguo mundu urenda gwa crusade. Mundu aroirwo na kuria kungi tutongana crusade gwa Kairo. Kuma muthenya wa Friday, Saturday tukarikia Sunday. Atawega ni gwa Kairo ha? Gwa Kairo waikiro hau ugithi na DC supermarket. Ni tugakorwo twina crusade. Okay. Waikiro guo ri thia right or left? Waikira gwa Kairo guo ri ukugera haha nja wa university. Umethioruka na thutha he karamini ekerirwo karamiri gukira gwa Kairo. Riu ni uga ona wakinya hau ni uga. Ona ndirahamenya waingira na karamika wakinya haria mbere ri. Uguthie right or left? Riu turenda kuunjiria kawanja kau urona hau. Kawanja ki hau. Okay. Tondu no miaringe mundu angikoria ni haya na crusade ni akonio. Fatali akinya hau. Fatali ukinya gwa Kairo. Okay. Na kesha Ngai akimurathimera muri afata muno Ngai amutongie. All right. Good, thank you muno makiria tukurikiria hau. Thank you so much Alfred, asante sana. Thank you muno wa Farothi wa Thayo TV. Tafadhali no kurugamiriro ni Express Terrazo Center kugo no wega waranirie na gutigira ndumiriri yao nigetha ikoni uraka ona we okugura na ni ureciria gwaka na he handu rende gwikirirwo terrazo kandi corridor-ini yaku kandi mucie wakite na warora furu yaku ndwekirirwo terrazo na ndwekirite kindu yakorogetwo kawaida ni raigwa fiu Farothi nyumba ino yakwa no nyenda yuke ikirwo terrazo yothe tondu hindi yo twakite fashion ya tene ukoria na ndo ya Express Terrazo nigetha mufangane 0798008008 0798008008 iyo ni yakwa no nginyere ungimaga kana yao 0798333000 0798333000 mehari Eastern Bypass hadu hetagwo Karuguru ngithi hau ni ukumakora ni ukona signboard yao dune araniria nao matume site yaku reke moke meke survey reke moke moe ithimi nigetha makuhe quotation. Thank you muno makiria Esther Mugai, thank you Regina David, Shiko Brig na Shiko Brig ni odete muno tufataire kwananiria kina Mary Princess na Shua Giothe Tabitha Ndungu wa Boy wa Kamira Sesi John Dr. Jeroge na Samorio. Asante sana. God bless you so much. Bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazo na ũbacĩrĩri mũnene
munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000. Vikuu vingi kama KAG University, East Africa University, Uma University na vingine, pamoja na shule za kimataifa ikiwemo Oloika International School na viwanda kabambe, na vile umekuwa mji unaovutia wawekezaji wa kila aina. Nasi tunakuletea Eliezeri Gardens Kitengela, mradi kutoka Hekalu Properties Limited kwa bei nafuu. Hapa ni mahali mwafaka pa kuishi kufuatia utulivu na hewa safi iliyoko. Na zaidi, mradi huu uko pamoja na shamba la Tangaza University. Ni dakika 15 peke yake kutoka Kitengela CBD na kilomita 4 kutoka Kitengela na Manga Highway pale KAG University. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi milioni 1 pekee. Ulipe kwa miezi 8, deposit ni shilingi 1200 na kwa mnunuzi wa cash ni shilingi 950. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu